Wasaturi ni hari mitugo sometimes ifati etigwo ne komeshwo muno thiini wa ngari at times dio kanu ingiraga ngari ni ugakora kwina ikanga ngari ya matatu no he handu ikanga ritangikinyia guoko rio mbeca gite gia thutha na he ndereba na mbere kwa ndereba riu ni ukoraga ikanga ringi ni kuringaringa mundu wi hau giteria icio njoera icio tiga gutinda ukihuthira force kuhutia hutia tu kahora ni nguigua igũthecana ciaro ukiande kuri andu magũtheca atari bunjo yes ni ta mwina thire nao yes ona ikono urakaritio ni ikangari tiga guthecana marakara maikanga ni ngurakarĩtio ni tinye ndakurihia fea na ninge ikangari yahuthira kuiga ukiega tu ona ritikwiraga nguthira ucio hutiria ucio kana njitira ucio nduhutie kahoro uguo tiga kunjikia yes ucoke unjikie u ati maguthecaga uguo hinda akamuria ni nini atu hawe arakarite tarakurihira fea andu angikona thina nao ri ni ahunjira mahunjagia ngari-ini ukiuga kaundu kegie ucaitani ri kana ndaimono ri tiga kuhunjia undorete akiaria cia mucukani tariu no ukore thiini wa ngari ino bwana asifiwe sana he mundu kwambite kuroka kwa mundu mogo hindi ya ukurire ritho gwa kororete andu ngari-ini makarigwo ngaikoya kamucukani twinake ngari-ini tuingirire mwe na mucukani thiini wa ngari ino he mundu wi haha wi muru muno ngoro yake ihoirwo ni matukuya akorire mutumia wi ngari-ini yo ritho inda na ruitho na coincidence ikoragwo iho ringi we uma thimu-ini you see sometimes ngari-ini tukipaga busy mundu e thimu-ini we thimu-ini urorete uguo ri riu ndi muhunjia arahunjia ri gi coincidence riri ukoya maitho uguo na maku na mamuhunjia ri igatungana kiugo kia mwathani ni kinjira wega ta wega ti wega kuiguira mwana waku wiru arathimwo hena muthee wi hau wina nda nene ena macicio agithi gukiria uguo akora pastor anyitite bibilia amurorete uguo kaigua kwira niguo muru wa ithe witu thiini wa ngari ino Bwana asifiwe wapendwa abiria Bwana asifiwe katika ndani ya hili gari labda hata kuna mtu wako hapa hararangi kwake mara ya mwisho yeye kulala kwake ilikuwa Disemba. Bwana asifiwe abiria ndio akorire mzae au urari ya joba idhogo ane makoneka dana kurara gwake akoneka kurara gwake gori chogo araria my brother ndio anakuta ugo my brother ni vibaya sana ati kazi yako wewe ni kulala ukipiga mke wako unafaa uokoke kunyita nginya guoko tiga kuona ni example nani huji oreke thie thabari yakwa na thayo yao ndumira ta example handu kwanja mucukani arariritwo na hori yeni kuthira example ta hariri katika hili gari kuna mtu kutoka siku ya leo hata enda miguu tena. Bwana asifiwe. Hau dora ugecimairagi no andu haretwo wainga harako nene wainga akinya ni raini ya mucukani ri tiga kuhena example nani tiga kundora ona kaboro ri haria bathi-ini muico no tiga nie kundora andu angi no makonaga thina ri he ngari cio ikona wiru ta sato cia kumanya Miru Embu Nyeri gatiga kaha gatagatiri gatagati haha ndereba na mundu no yungi ukua gwa birio kwa ndereba he gatiga kora hu gatagati ni magakomagia
Catũ nĩ gakomagio. Reke igate kau tũikarĩre. Catũ ndĩrĩ mũhatĩkano. Catũ ti kũhihinyana. Gũtirĩ kĩrĩa kĩanagia mũndũ. Nĩkĩo kagũithagio. Aca nene mareke tũikarĩre. No andũ angĩ nao makahũthagĩra ũru. Cana sana nĩ ũru mũno tũraigire nginya matereba marore no ũraikarĩra gatĩ kau. Gaka gatagatĩ. Gatĩ kau nĩ gacongi mũno gaikarĩirwo nĩ mũndũ mũraihu. Hau mũndũ wĩna magũrũ maraihu. Mũndũ wĩna magũrũ maraihu hau rĩ. Ai, magũrũ maraihu ũguo. Atĩ ũgakoraga agakinyĩte ũguo. Tondũ menya harĩa hatirĩ handũ hakoragwo na balance. So koguo rĩ, harĩa hatirĩ handũ hahorokete. Koguo akinya ha igũrũ rĩ, no nginya iru rĩambate. Ũkoraga hĩtithania maathani ũkaigua redio cenjirio nĩ maru. Kana wongerera volume. Kana wongerera volume. Ũkoraga mũndũ mũraihu aikara hau rĩ, tondũ obviously nĩ mũraihu gatĩ-inĩ kau rĩ, ndahotaga gũikara, angĩikara ehandĩte wega rĩ, nĩ itha ahutie rooftop ya ngari na ndonaga mbere. Hau nduonaga mbere wega. Wĩ mũndũ mũraihu ndonaga mbere wega. Wajara ko nĩ ngari ici ciĩkĩragwo magemio nginya ha igũrũ wa gĩcicio. Andũ ĩkagĩrwo tint. Ndiũ ũrehe kanyamũ kau getagwo. Rĩu ũkoraga nginya ndereba na ndangĩhota kũhũthĩra nginya ka driving mirror tondũ nĩ ũkahumbĩkire. Rĩu ambindagwo tu ainame ũguo hanini nĩgetha ahote kuona mbere. Arabu nĩ ũkoraga rĩrĩ, he andũ angĩ maikaraga hau ũgakora rĩngĩ he ngari itakoragwo na screen. Ũgakora mũndũ ũrĩa waikara hau ũguo rĩ, ena matũ mabage. Ona mũndũ harĩa thutha agĩtheka arigagwo atĩrĩrĩ, no ningĩ ũreheire ndereba side mirror cia ndũrehire ndereba side mirror. Ndarĩ side mirror ingĩ ci hau. Umenya nginya mũndũ wĩ harĩa mbere, mũndũ wĩ windscreen harĩa mbere rĩ, angĩrora ngari ĩyo mũndũ ũcio aikarĩte straight ũguo atainamĩte ũguo rĩ, atũngagwo nĩ magego. Tondũ he kario kangĩ gakũringa haha ũguo ũkabindwo gege. Rĩu naho nĩ ũndũ wa kwaga kuona mbere rĩ, rĩu mũndũ aikarĩte hau rĩ, wĩkipaga busy na side mirror ya mwena wa ikanga. Hau nĩwe kuonagia harĩa ũkinyĩte. Hau nĩwe kuonagia harĩa mũrĩ. Gatĩ kau rĩ, nĩ ũbatara kamenyeke atĩrĩrĩ, nĩo mabatiĩ gũikarĩra hau. Na ningĩ he ngari ingĩ ikoragwo ngũrũ. Gatĩ kau nĩ gathirire nginya muto. Kau nĩ gakũhiũhagĩra. Rĩu ũkoraga ĩngĩkorwo ĩ thiru muto rĩ, ĩgagũkũhiũhĩra wega biũ. Rĩu ũkoraga rĩu matereba maya mathiaga tũkari tũu tũkũrũ biũ tondũ nĩmoĩ nĩ kahiũhaga rĩ, ũkoraga igĩte igoti rĩake hau na ndamaindagio kĩrĩikarĩra tondũ ire mwaki umaga ũũ kũmire mwena bota wanu.